ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Muini wa nyimbo cia kugoca mwathani Lincon thutha wake kwanikwo nenda-ini cia ukinyaniria na kuhinyiririo muno nginyagia akioya ikinya ria gukinya kanitha-ini kuhoya muhera niguo akorwo akihonoka ringi, nionekanite kuhinguka kuri aria matamwendagira mawega muturire-ini wake. Na Mire wa Lincon thutha wa gukira gwa kahinda after scandal yake ni akorirwo akiruta rwimbo rweru ruria rwakorirwo rukiamukirwo na njira njega ni aria mamurumagirira. Even after gwika uguo ndeto no ciathire na mbere gutamba, andu makianjia kuga ati muthuri wake Njogu wa Njoroge ni amutunyire ngari iria akoretwo amutuga hamwe na nyumba iria muhete iri ta njira ya kumuhuthiria muturire. Na ndeto icio cigithie na mbere na gutamba, cikirikana ati akorirwo akioya ngari ona nyumba iri tu njira ya gukorwo akimufundithia lesson ni undu wa guconora kihiko kiao. Ndeto ici cigithiaga na mbere, Lincon ota mutugo ndari aria kana kwiyumiria na gutheria kana nima kana no matukuyu ma andu kana ni atunyirwo ngari oni Njogu kana ndatunyirwo. Mwena-ini wake Njogu ndari aria kana gu comment iguru rigie scandal iyo kuma yaumire kana ginya mbere riria kwari na speculation ginya thutha ucio. Njogu mwena-ini wake ndari aria, no tumuonaga agithie na mbere na show yake kuria gwa kayu. Lincon erite aria mamwendagira mauru muturire-ini ati in life andu matiagire gukorwo magicompete ni undu wa maundu matari na kuria mari, na competition yagirire tu gukorwo niguo kumina poverty. Andikite akauga na nigukuoti, destiny has no competition, just run your race and win and wish others well. Arauga destiny has no competition, just run your race and wish others well. The battle is against poverty, not one another. Tida wega mwana witu. Oro hau nikite ihoya ringi kuri mwene Nyaga, ihoya rironekana kurorio kuri aria mataramwendera mawega muturire-ini, akiuga have a blessed day, Ngai angiona uru mbere yaku akuhithe. Ni ndeto iria Lincon akoretwo akiaria kana akiandika thutha wake gukorwo akiruta nyimbo thutha wa scandal ino yake akorirwo we ikimuthukiria ritwa we o gwa kahinda, na ndumiriri yake ironekana gukorwo ikierekerio kuri aria matamwendagira wega muturire-ini. Tugukinya ndeto icio hau. Make sure ni wa subscribe, tucamanie in our next video.